Rĩrĩa cira ũrabairirwo kũroimire odenge kuma kuri atongoria arĩa mekuo akina PS na aciangĩ thĩinĩ wa sector ito ya macani maroiga cira ũcio weheria rĩu cira tondũ nĩ ũgũkĩeherio rĩ gĩti kuga mũrĩmi ndarĩ na mũteteri na thirikari yo nyene yagĩrĩirwo kũrora angĩkorwo ndĩ na kĩhoto gĩa gũ-challenge ũndũ rĩ ndiagĩrĩirwo kũbocwo njeherie cira no njagĩrĩirwo gũthiĩ na mbere na cira ũcio nĩgetha nao jaji aitũ mathikĩrĩrie cira wakwa. Gwĩciria nĩ tũgũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩgetha Mũrango na Regina makorwo magĩtũtarĩria maũndũ marĩa arĩmi magĩkorwo magĩũka namo mwena ũyũ no kwa ihinda rĩrĩ yenda twambe tũikĩrie oro hanini nĩ tũracokereria thutha wa ndagĩka itarĩ coho. You've done the usual safari, but have you done Samburu? This one is different. Here, you spot the special 5, wildlife that you don't usually see, right in front of you. The landscape is dry, open, rugged, a whole different setting, and even where you stay feels part of it. Lodges inspired by the Samburu culture, earthy, open, connected to the land. Discover Samburu from 40,000 Kenyan shillings for 2 nights. Call 0703 254 254. View Travel, dream, explore, discover. Tarora, tarora, otugi wa kurea unyinge heire. Tarora, tarora, niugega giangoro ya kumuthenya. Ukienda rwimbo ruru rutwike rugambi rwa thimu yaku hihinya *860*281#. No ririkane Inoro nikuo muciĩ wa aini othe. Andũ aingĩ magwetanagia wathe na kuremwo nĩ gwĩka maũndũ. Watu wanaona watu walemavu ni kama watu wale ambao ni wakutengwa. No rĩrĩa ndaikara thĩ na arĩa marĩ na wathe makandirikania maũndũ maiganona. Ndĩgĩmetĩkĩtie kuonja nĩ magũrũ na moko. No gũthira kwa mũru mũno rĩ wa meciria. Wĩrutĩri, kũgiginyana na kwaga gũkua ngoro ona manyũrũrio kana kũmenwo. Kwĩna kũngĩ ũngĩtwara mwana na matiramwelewa matirakorwo patient nake makĩmũtrain. Ũndũ ũyũ ũtũmaga nyende kũmahe gũtũ makeiturũra makionia andũ atĩ wathe ti kwĩremwo. Niĩ nĩ hingũraga wĩra ngahingũra branch nĩgetha hote gũteithia andũ. To niĩ ndĩ mũnini ndiateithagio. Nyitanĩra na niĩ Karo Kĩnyugo Mwaura o mũthenya wa Aramithi thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya wathe ti kwĩremwo. Nĩtũcokeria ngatho cia mwanya no mbere ya tũthiĩte na mbere twambe tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩtũ nĩtene na mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Theuri wa Mboko nĩanĩirie na arĩmi na anyiti itemi a ũrĩmi wa macani mwena ũcio wa Nyĩrĩ. Thengi muno urakorwo kinyamukira wega kuma gicigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathira gũkũ nĩ kaunti ya Nyĩrĩ na gicigo kĩa ũmbunge kĩa Mathira nĩ kumwe kũrĩa gũkũragio cai na njĩra nene kũrĩ na matinga matiganĩte taragati marĩa magĩkũragia macani na marĩa kaingĩ makoragwo makĩnyuo gũkũ bũrũri-inĩ ona makanyuo nja wa bũrũri na tukĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ igoti kana magoti marĩa thirikari ĩrathiĩ na mbere na gũkorwo ĩkĩrehe thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ wa macani na makĩria thĩinĩ wa wendia wa macani kũringana na Tea Board of Kenya irakorwo ikiuga ati ĩgũkorwo ĩgĩtanya gũkorwo ĩkĩongania ciringi bilioni 1.2 harĩ magoti marĩa ĩrakorwo ĩkĩrogota kana ĩkĩrehe magoti matatũ harĩ rĩmwe rĩa 0.8% harĩ wendia wa cai wa gũkũ bũrũri-inĩ kana kũrĩ igoti rĩngĩ rĩrĩkoragwo rĩkĩrengwo harĩ matinga ma cai kũringana na cai ũrĩa makĩendia hau kabere marakoragwo makĩrengwo ciringi 400,000 o mwaka na rĩu marĩkĩrengwo makĩria ma ciringi milioni 3 kũringana na cai ũrĩa makorwo makĩendia. Ngongeni na atongoria a matinga matiganĩte o hamwe na mũingĩ na atongoria gũkũ Mathira magĩtũre hihi thĩna ũyũ wa kana cai igoti rĩrĩ rĩrakorwo rĩkĩrengwo endia na kana makĩria agũri a cai gũkũ bũrũri-inĩ rĩkũhutia mũrĩmi wa cai na njĩra ĩrĩkũ?
nä thengio må no thäuri rä twa rä akwa njätagwo Solomon må rä ithi wa Maina må rä mi wa macani kuma gä ikaro gä kä kä a Mathira hasa factory ĩtagwo ya Ragatiti factory ĩyo nĩyo factory ĩrĩa ngũrũ thĩinĩ wa Kenya. Nithuĩ nĩ tũrenda na njĩra nene gũkũmithia thirikari nĩ tondũ thirikari ĩno rĩu nĩ yoka mũno, nĩ tondũ tũkoretwo na maũgarũrũku mara introduce thĩinĩ wa sector ĩno, na maũgarũrũku maya mothe mũrĩmi akoretwo na ikaya reducerwo cost of production kana ngarama ĩrĩa ĩhusikanaga na gũthondeka macani, na at the same time nĩ tũraugaga mũrĩmi nĩ arenda ongererwo marĩhi marĩa ararĩhwo. Rĩu kuona atĩ thirikari ĩthiĩte ĩkona nĩ wega atĩ yanjie kũrehe ĩthiĩ na mbere kuongerera igoti rĩrĩa mũrĩmi wa macani aratwĩrwo, ithuĩ nĩ tũrona nĩ iratũhinyĩrĩria na njĩra nene mũno, na nĩ matige gũtwĩra atĩ 0.8% atĩ nĩ exporters arĩa magũraga macani marĩrengagwo. Ũma nĩ atĩ nĩ tũĩ wathi kũrĩa auction ya Mombatha 0.8% ĩno mũrĩmi erwo kana exporter erwo arĩhe kĩrĩa gwĩka akũbidi macani marĩa mekũrĩa auction na bei ĩthĩ hanini nĩgetha afakte igoti rĩrĩ rĩerũ. Ũhoro ũyũ wangathĩtirwo mweri 1 April last month, mweri wa ũyũ wa kana, na ũratuĩka gũtuĩka effective mweri ũyũ wa gatano. Tũrenda kũhe thirikari mũkana withdraw nĩ tondũ mũrĩmi wa macani nĩ mũkomere nĩ maũndũ maingĩ mũno. Thengi mũno ngongereria na director wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Ragati. Hihi magoti maya marakorwo makĩrehwo thĩinĩ wa wendia wa macani makuhutia kĩrĩa mũrĩmi arakorwo akĩona na njĩra ĩrĩkũ? Okay, nĩ wega mũno bwana Theuri wa Mbogo. Marĩtwa makwa njĩtagwo Director Miano kuma Ragatiti factory. Tũrorete maũndũ ũrĩa rĩu marathiĩ na mũno makĩria nĩ ũrĩa mũrigo wa magoti ũingĩhĩte harĩ ũrĩmi wa majani. Nĩ tũkinyĩte handũ nginya rĩu tũkamaka, tondũ mũrĩmi wa majani gũkinyĩria thaa ici mbere ya magoti maya manjĩtie mũgũtuĩka effective, mũrĩmi wa majani ararengwo makĩria wa magoti 42. Rĩu ningĩ nĩ gwoka igoti rĩngĩ. Andũ aitũ reke twarie ũhoro ũrĩa ũrũama. Arĩmi aingĩ arĩa marĩmaga majani nĩ arĩmi a tũmĩgũnda tũnini, nĩ andũ a kiro 1,000 kiro 2,000 na muonere wao wa kanyamũ no muonere mũnini. Rĩu ithuĩ tũroria thirikari na tũkoria ũtongoria ũrĩa ũrĩkuo, na mũno makĩria tũkoria nginya president aingĩrĩre ũhoro ũyũ. Mũrĩmi wa majani nĩ anyihanyihĩrio mũrigo ũyũ wa magoti, tondũ kĩndũ kĩa mbere magoti maya matuĩka effective, na mũno makĩria igoti rĩrĩa 0.8%, mũrigo ũyũ ningĩ ũgũcoka ũcokerio mũrĩmi kũrĩa factory. Thengi mũno ngongereria na mũrĩmi ũngĩ wa mũthia. Kũrĩ na kĩgĩna gĩa ciringi 100 iria arĩmi marakoragwo makĩrĩha kũrĩ KEBS kana factory yakorwo kũrĩ KEBS ĩcokerirwo nginya ciringi 400. Ũndũ ũyũ kũmũhutia na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ wega mũno bwana Theuri. Ũngĩririkana thirikari ĩno ĩkĩingĩra gĩtĩ-inĩ twerirwo nĩ bottom up, nĩ twerirwo ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo guaranteed minimum returns. Ũhoro ũcio tũroria atĩrĩrĩ, kaĩ wagĩthire kũ? Nĩ tondũ tũrathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria mũrĩmi. Tũrarĩhaga KEBS ciringi 400,000 annually. Ũmũthĩ ũyũ tũrarengwo almost 3 million, na mũrĩmi ũyũ no ũrĩa tũkoria atĩrĩrĩ, kaĩ gwathire atĩa? Magoti macio nĩ matũhinyĩrĩirie na njĩra nene, nĩ tondũ ta rĩu ũngĩrora kĩndũ ta spares cia ngari iria tũhũthagĩra, nĩ tondũ wa maguta gũthiĩ igũrũ, spares citũ nacio igagĩthiĩ igũrũ. Mũrĩmi ũyũ nowe ũrataxwo magoti marĩa maingĩ thĩinĩ wa Kenya, magoti 42, na kwoguo rĩrĩa tũroria thirikari nĩ gũkaya tũrakaya. Thengi mũno nĩ wakĩiguire kuma kũrĩ arĩmi na arũgamĩri a matinga gũkũ mwena wa Mathira magĩcakaya ũhoro wĩgiĩ magoti marĩa thirikari ĩrathiĩ na mbere na gũkorwo ĩkĩgathĩkĩra mũrĩmi na mwendia wa macani gũkũ bũrũri-inĩ, na magakiuga nĩ ũndũ ũgũkorwo ũkĩhutia nginyagia mbeca iria mũrĩmi arĩonaga thutha wa mwaka. Na kuma gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ ngĩcokia Moro studio ngĩtwo Theuri wa Mbogo. Thengi mũno Theuri nĩ kwanĩria na arĩmi gĩcigo-inĩ kĩu kĩa mbunge kĩa Mathira kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Waigua arĩmi magĩteta ũguo rĩ, ndikane oya atĩ gĩcunjĩ kĩa 70% kĩa mawĩra marĩa mothe marĩ kũrĩa matũũra-inĩ, eheria mataũni mothe, kũrĩa matũũra-inĩ kana kũrĩa icagi-inĩ rĩ, gĩcunjĩ kĩa 70% kĩa arĩa maikaraga kũu maheagwo kana monaga umithio wao kumana na ũrĩmi. Acio nĩ andũ 7 harĩ andũ 10. Ningĩ tũgĩthiĩ na mbere, Mheshimiwa ũrĩ ta senatari na ũrĩmi nĩ devolved kana rũrungu rwa thirikari cia county, mũrĩ ta senators
niki mureka nigetha muko mukirumbuia uhoro uyu kuri magavana marugamirito ku ni kuo arimi mari na hiyo no tutaririe mama maundu maria we wekire riria wari chairman wa committee ya urimi kuri bunge-ini ya Senate. Wa mbere mucoki Kenyambe njuge no na ruo rero na arimi na ni ruo rwama no rimwe ni njitikagirio na ni ngariria andu akirima na muno muno ambunge makirima tutekumaka murengo mundu mwena uri ari tondu no tuturagia ngurubu ona korwo andu ni mathire mwena na mwena mucoki ngwenda no nyende andu meciria atiriri ni ndu ingituma gwekiro revia 0.8% nuthu ya 50% ithiko price stabilization ni mau mari bakwega gukira ari angi arimi tu thini wa kirima matu macani mega ri na njara ri na moko mao ri makagia grade njega makendia arimi ma west ara matu na macini ri mbei ya gakorwo ari njoru riria wero kuna stabilization ri no wathi kurimira uri ungi athondekerwo mbei na no gukorwo akirusi kiu nikio ningenda nikorwo ndimorie gute mundu ngubura tondu mucoki kuri undu mwe njukaga ungitu ibindi ndungituronekana kani ni uranganganiro ni ngite namo atongorere tuna moi ndi umwe wao na ari angiri ni twagirirwo ni guikara tukamenya kani ni ndu iratuma aria matuthurite makao makinegana ni gwitu ibindi na no nginya tuikara ni kio rigwo kuona inega ritari uguo mucoki uguo ni kuga ucoki orore gikaro kia mbere kire kiathire gutariri igoti riu na ni kwabura gombe no wakionire kiathiro kericho andu acio maburaga mbeni atia moe tutoi uria moe tutoi ni atiriri ni njamera kungirio ya gutunya istimbia tondu ani maturite maburito ni gutuma macani moru urugamiriri wa macani ukagira mwena wa kirima makouma wegeka gukira mao riu maretha gacira kamwe gagutinia arimi itu maguru ugucio ni guthina munene njoke njugeri tondu regulation isi iroka ibetukagira mbungeri ni ikabetukira nginya senate ri no nyende ndaririo uria kuthiaga gukindu gitagwo statutory instrument act ni agirira rakuna ni kuga atia kamiti iria ithondekaga mawatho acio na metagwo regulation ri wathi bunge ya bururi muikari gite etagwo Samuel Chepkonga wakithi senate etagwo Mwenda Kataya senator wa Tharaka Nithi riu ngwenda kukwira atiriri thina uria ngoretwo ngirwa naguo na ngandikira nginya speaker marua ni ati katiba itu ite mandate ite chairman andu acio mangithi meikare thi metikanire maundu mothe minister mandikira undu ucio tiukaga floor of the house yona ori karota mundu egicagi ndukamenya kana no abitukirio undu munene na moru muno nikiguo mbei cia mai cio ngero kiorera na mo thirikari ikaga atiriri riria ra constitute committee icio ika make sure yekira andu aria meinaga rwimbo rwa thirikari nginyora ko rute chorus makoroina koroina mau ni boro na mamundu magiukira urigagua mbei ya mai muthenya uri ungi andu ni maruga ni rongeriro riu no wona kuna regulation irongeri 0.8% ni urandengeka ni atiriri onini witu tiri watuika wingi wao no wega rimwe kwaragia na kunegana ni mucoki magoti arandu arite igoti-ini ni undu wa kabwa na riu kuno wa macani ona gutondu ucio ni undu ungi njagirwo ni guikara ndina ndicirie wega ndauma guku wa mucere ona ndandikire nginya wa kirio mwe permanent ikarage obisine yakwa tondu riu kira tutigiirwo no magoti na ndi macokerie ngatho tondu DSS bingo ya kabwa ni amurire ona uyu ciro ratuika oni ukurugamio ningukorwo ngicigindwe ken joined tondu cira wa mucere ni wathire uguo andu makiro mathenge mundu mwage kwa kiemberia janji yake twikitikirina ni botwa biro ko tonda ya kurugamia importation na riu nguga atiriri mucoki ko gitumi kire gitumaga andu mathuro maringi tari wa rambunge mitu aria kurukoragio macani ri from ni turingi korono twari na mugambo umwe tutekwenda kurura mundu wa support mwena uriku twambe tuige murimi mbere tuige ngurani citu mbere tunegene na tondu niona ndengito mucemani na president yetanaga ri tondu ngugitwo ndi wa munyoro aria metagwo ri korono mathie kuuma mwere president ni ugutunina nondu tondu ngwenda kwira ambunge na senator mothe mumite mwena wa kirima matikeigua arimi macani makenegana meci ni itheru ri yaba kuri andu me kuri anja takui wakorwo ku ni ibinda mathiru ni gwikweria kweri dimu ni kwamba kungangana na nyamu ino tondu ndinama ona kungikara ndo kwaria ikorombe ya maguta gukira kwanga ni guikara kwa mweri ni iragwithitio gikaro gitegikare ri ona magoti aya kwanja ya 0.8% no yura propose 5% urathi bunge yake bururi ucio tioka senate ni ketha makimenya ngwithia ni megutario ni rinjina mangikabe tukia matega kuga matiari moi uratageti makondo bia macani ringi na kabwa thengia 42 0.8 na unge 5% ngenda kuga ni undu wa mbere
uria nwaririkana ndikwaria turaria borwa macani ndikwaria borwa coffee bill ndabetokirie ngoretwo kungireta amendment nginya makandamia mbunge ya bururi ni undu kaba 43 afa ire yugaga makandamia tutingeria tugakorwo tuna muguria tugurira ciringi 200 no akenda gutugurira ciringi tukabingiro thoko tuguragiro ciringi 30 ugicoka ukigwira second reading niki mbunge cia bururi ni mwene matongoretie ni mundu wa kuburiro thimu akuga gukuthio kana gukuthio ucio ni wako muikariri gite ririkara kendo gigwitwo Senate Business Committee kana National Assembly Business Committee ni speaker akoragwo ikarire ba koguo kindu kiothe matarenda kioneke nginya ni media kiburagirwo Swiss kitinagerio mite-ini gitekoneka koguo no ngereta muswanda mwega hari gotaga hihi ututariri riria ugati committee ici ni rimwe ni maragiriria ameba makariria kaundu gakagukinya kuri bunge-ini ya bururi ri no senator kana mubunge irindari na rutha kana wiyathi kana kihoto giekuoya guko iguru ere speaker hari uhoro wariririo ni committee ina ni twagarire ta bunge as a house tumenye ni maundu mariku mariririo kana witie explanation ya maundu maria maigwa na iruhi ni committee yo uguo mundu gwita mucoki ni undu njikite personally speaker ugire atiriri thiini wa statutory instrument act na negativa ite mandatete chairman wa committee ya delegated registration arete mbere ya the floor of the Senate kana National Assembly o mangiaga kuiguanira na minister nwanyita koguo niketha tutinio kubuthira niketha tugiririo maundu acio moke floor of the house tumarie ri wega ni atia ni andu aria mothe mekiro committee-ini mothe marinaga rwimbo rwa thirikari runa chorus kana rutari runa macokio kana rutari niketha magetikania mekenda mangetikaniria kenda gwa kenda na ministry watho ruga to nginya ore to in the floor of the house koguo rero atiriri uri ongika ri ni mu rekebisha katiba statutory instrument act iria nyambiririe kungangana nacio ndagikeno niketha kuonekana maundu acio ni mekwagira ucoke ukore thina ungi direct amendment ya katiba ri no ekubetukia yoke in the floor of the house yetweke motion speaker uria wikaraga Senate Business Committee uria buragiro thimuni president koguo arora composition ya both Senate and National Assembly ithondeketwo wati president orienda ona kungiuka tarungu irio borwa mucoki ni ona budget yeroka kuu no make muno yukite nginya na kirumie kabetuka tondu nginya kana kirumie na betukio oguo etarie tondu matuaga atiriri riria murango arugamaria ri ndurenda kwamba gwikakirisia kwikwire ugerie kurora ni ndu yaraririria ongirona tari uri gukuona mathina ma nyamu ino irareta kwa Ebola aba ni urigua andu mararia ni ibebo guti mundu ungiukira akarega openly ucio te wira opposition we ni we uthuritwo ni muingi na ndiki njugi atiriri mucoki no ndirenda gutuma arimi aria marima macani ta ithui muno kuma kirima ni tukoragwo tuna kindu gitagwo economic block tari ya Mount Kenya nditoe wira wayo ni uriku tondu njuga batata buni ni mubuyu aiko thabuni uti mubuyu uti batana utacumbi utena mucamo economic block eno na mangavana hii na tondu rimine ndivovuthi imaragia mathina ta ya kutondu ni metagwo ni president o muthi uyu the 47 governors njira uri waiguete kimero gwakera president ru bata twakinyania ni ukuraga arimi Masai no waritie no rimine ndivovuthi tondu mundu athondekagirwo gabairo gake kana ruwega nogu ni kugo ngiona gavana utaradiria uboro wa murimi open riri ni muicie na fairo ndungu muno kuria ni aretigire kagucio aikorwo mutheru ri this is a devolved we have the council of governors ndire igwa governor wakwa iguru aritia arario uboro gutuka deputy ndire igwa muthenya rugamite kuga atiriri asa magotia ni meguturaga matingiaria nikio ndire murimi wa macani atiriri mundu utarigwa akirugama na wenda gikeno ni undu wa magotia macani akaria open ri kuutheri umenye yo ni tho yaku thank you ni tho yaku tondu ri bona muthweri gwa kufae kwa dhiki ndiye rafiki na o wako uga murima nyarima usporiwa na nyani uliwa na kima ai korwo tenge mirare gukunino kuirare koguo nikio ndaria ndebo njuge atire mundu wothe tararirie murimi wa macani iyo ni tho ya murimi thank you Regina tuli mukirore gwa studio hari gucie ni chairman uhutirio horo igie e-teams e-teams ino hutitie urimi na gikiro kihana atia na ni ikoretwo kuruta wira kuma riria arugirio ni ruhonge rwa KRA aigua thank you muno na thank you Senate muheshimiwa ni ndereti njega e-teams ni ruhonge rwa kuonania tax kana rwa kuonania ni system ya kuonania sales iria o mundu othe areka mwaka wa 2023 na 2024 ni erirwo no muhake huthike
na 2025 tukirwo biashara o ciothe no muhaka cikorwo na items na ri mwaka uyu kiari ni mathiete makiria makaheana circular ya kuga onawe ugeka biashara ukorwo na items thini wa sales ciaku na pia ginya purchases na expenses ciothe cikorwo ci items na nituronire undu tutare tuona April ino system yake ari ikihota kwirutira magoti yenyewe igakwira corporation tax wago ni kuri ho kogwo items ni kinyete handu kuruta wira makiria moria tweciragia ni kahota kuruta wira kogwo ne system yukite gucenjia uria tureka magoti na system ino ni twaritwo nginya he murimi for sure na ni ndakena muno ni uguo chairman erethera kaundu kau na akerethera wega muno 2025 ngoragwo de auditor wa association ya makorofia ni twathire kwaririria farmers na kumera uria mago ni gukorwo on board on items tondu mundu uyu wa exporter wa makorofia nerwa atiriri waga kuhuthira items nduku export makorofia maku na waga kuma export maya ni kuri refunds macokagirio cia VAT ndugucokerio refunds na nduku recognize purchases ciaku kogwo mekuga atiriri sale ino yaku ri tuhe 30% mateko recognize makorofia maria magurire murimi kogwo ni kuonania marapushwo nigetha items ino ri itwarirwo ki murimi uria na arimi acio ni twamaikaririe thi na kumonia items uria rutawira na wari undu nie nge witness wari undu very unfortunate tondu arimi acio ne mari na ruo ruingi muno na ni kuonania items ino wona yatwarirwo he murimi uria nake arerwo ari he igoti kogwo angikorwo makorofia kana cai uria atwarite factory nwa 500 mwaka mugima kiare nayo mwana uri ungi kamuhurira thimu ikamwira atiriri ni turonire mwaka wa 2025 ni watwarire macani hana tuhe igoti na igoti riria rirethwo ni ririku 30% corporation tax na murimi uyu ri nigetha nyihie 30% corporation ino ri na akiagirwo ni gukorwo akigura indo na items ni gacaiko gatarathira kogwo mundu ekuriha items o gikiro items ne system tu yonania sale yake ri kogwo mwaka mugima agirwo ni kuga atiriri da supply re macani ma 500 riu mau 500 arihire corporation tax na nigetha amirihire ri thito muhaka kuonania purchases ciake na akeriwo onanie fertilizer onania andu aria akiandikire kuria magitua macani ni kaundu gatangithira na murimi wa macani ri turi kiuria gikire ni arimaga macani murimi agikone areithigia ngukuri nguku ici nacio ni akurihira onacio isi haya at the moment kiari kiria mekuona ni kiria kiarutirwo items kogwo ndekuhota kuone na nguku na ng'ombe na maundu maria mangi no endire voluntary kugo na nguku nindi na ng'ombe nindi no kiu kionanio marenda kuga atiriri kwena arimi marimaga no tutimoi kogwo factory ni kana cooperative ri twire ni andu ari kwaya uguragira macani nigetha na ithue tuthie tukamakore maturihe magoti maya na 2 years ago kaundu kau ni kariririo muno na gagirehe bunjo nyingi muno Minister Higo ni arugamire na akiuga agriculture na farmers ni mehererio items no riu ningi haria turi riu niho turi ati factory kiari ni athie ku ikaiga factory riu we murehere farmers yanyu items na mwaga gukorwo farmer ndari na capability tondu ni kaundu no mwaka ko we tech survey nigetha uhote gwika ka items kau ni very kiria ni technical makerwo atiriri tondu mamu ni igande kuhota ri rehe reverse invoicing ate factory accountant andikwo haria we warehe macani agokaga ugamwitia pini mamu uri agetio pini yake igekirwo pini nake aka accept no ne hare kaundu ka ko accept aka accept na ko accept ko gukora muratiriri uririkane mwisho wa mwaka kiari ni magakuhurira thimu na tha ici mwaka ugithiro tarau tha ici 2025 yothe andu aria othe marekire items tha ici ni kwambia kuhurirwo thimu ni turenda mbeca kogwo mamu uri ari ni umuhe mwaka umwe ambie kuhurirwo thimu arihe magoti kogwo riu reverse invoicing hau ni hwerokira kogwo cio kamwe no ri ongi nigwenda kugweta kaundu kagwetwo ni muheshimi wa kiugo horo wa 5% 5% ino ri ya proposetwo thiini wa kindu twetaga Kenya Medium Term Revenue Strategy
ya kuga murimi uyu ri ni agirwo ni gukorwo akirihio bia makeria koguo corporation ino tax ino turamwitia ri handu hakumwitia 30% ri tumwitie 5% ya kindu giki giothe arehe cooperative winini etio 5% ne korwo final tax koguo riu kiu nikio ya proposal na kira proposal todo kwe cooperatives todo nicio iraoya ira mundu koguo nikio ki affect murimi wa kahua wa macani wa iria andu aria othe mathia cooperative todo anio megwitwo withholding agents mamu withholdire koguo indo ici ciothe arehe first of all nicioneka na items ni arehe cioneka wega na items riu hau niho turorete thaici kiare matioi murimi nikia ararehaga riu items ni amonia murimi arehaga kio areha matano uyu meri uyu 50 uyu milioni moni ogwo ri moke the next level ici ciothe marehaga ri 5% tinia o mundu kimuriha mbeca ciake mutinia 5% ya value yote wa Katobo tuikirie ona twacokereria tugutwara mukiro ri ngwa student twara ginya kuria Kericho by the way tuthikiririe arimi na nyitite memono ucio maruga ate iguru ria ndetu eno yothe. Mimi ni mkulima wa majani chai katika kiwanda cha Chelal. Leo hii nataka niwaeleze ya kwamba sisi kama wakulima wa majani chai tuko na shida mingi, hasa kwa upande wa malipo ya pesa ya majani chai. Ya kwanza ni kuhusu malipo ya kila mwezi. Tulikuwa tumeiomba ya kwamba tuwe tukilipwa nyongezo fulani, tulikuwa tumeomba tulipwe shilingi 30 kwa kila kilo. Hata hivyo, wakati tulipomaliza kuongea juu hayo, tukafikiria management na madirectors wangetusaidia vile tulikuwa tumewaomba wao. Sasa inakuwa duni sana. Tumejaribu sana kuomba pengine tuongezewe, alafu tuwe pia tukiwasaidia wale wanachuna chai. Kama T-Board na serikali wangeweka juhudi waongeze maneno ya market huku nje, ingekuwa mzuri sana. Ingawa tunajua maneno ya hiyo vita ya